tondu nduri na kindu muhuko. Mwanake ore rogaragirwo ha ni mwanake munini, family yake ni iramubatara, mutumia wake na ciana ni maramubatara. Ingikinya thaa imwe ndungiuma guthi kugura kindu. Ni twa endorse free Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akorwo presidential candidate wa kiama kia DCP tore ndo Kiambu. Ithuothe tukwaria uhoro wa kwendana na uhoro wa kuiga thayo thiini wa bururi witu. Amearaho mega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na Otana Inooro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩ hĩndĩ aratongoria gĩikaro kĩa ajumbe a kĩama gĩake kĩa Jubilee. Mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere kĩwanja-inĩ kĩa Ngong Race Course na hamwe na arĩa mekinyĩtie nĩ minista wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũnene wa kĩama Jeremiah Kioni. Gĩikaro kĩu kĩrĩgĩrĩirwo kũheana mwerekera wa ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkuoya mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 na nĩ hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri mũtongoria wa kana wa bũrũri Mũgathe Uhuru wa Kenyatta araruta ndũmĩrĩri yake akĩorota thirikari ĩno ĩrĩ kuo ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa aroiga gũkorwo ĩgĩcambicũra wĩra ũrĩa arutĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ wathani-inĩ. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Indeed, today, some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today. Ningĩ mũtongoria ũcio wa kana wa bũrũri no orotete kana koiga we ndarĩ na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere agĩkuruhanagia na ũteti wa rũmena. That in politics you can never be led by bitterness, anger or hate. That only deviates you from your mission and vision. Wale wanataka kuendelea na matusi, hiyo ni shauri yao. Sisi hatuna chuki na mtu, tunapenda nchi yetu. Gũtarĩ nganja mangĩ marĩa megũthiĩ na mbere makĩyumĩragia thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Ngong Race Course. No tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Na kilomita nini kuma mwena ũcio nakĩo kĩama gĩa PLP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Martha Karua o nakĩo kĩrĩ na kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ajumbe akĩo kuma bũrũri mũgima. Gĩikaro gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya ũfungamano gũkũ Nairobi. Hamwe na arĩa marĩ gĩikaro-inĩ kĩu nĩ mũtongoria wa PLP Martha Karua na mũrune wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathi wa Gachagua oro hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Mheshimiwa Martha Karua. We shall not walk this road alone. The other parties and leaders, especially those represented here today. Kalonzo Musyoka of the Wiper Patriotic Front, Rigathi, the Democracy for Citizens Party, Eugene Wamalwa, the Democratic Action Party, Justin Muturi, Democratic Party of Kenya,
We also acknowledge the Jubilee Party, which is not here because they have a similar event. Ni miario ya mheshimiwa Martha Karua hau agitongoria giikaro kia ajumbe a kiama giake gia PLP kiria kirathie na mbere kou nyumba-ini ya micemanio ya ufungamano na turio uteti-ini ni ati nakio kiama kiria kirathana kia UDA riu ni kirikitie kuneana tigiti cia wamurani kuria huraniri turwa ngurani hari ithurano nini iria irariirio tariki 27 mweri wa 11 mwaka-ini uyu. Munini wa mutongoria wa bururi Professor Abraham Kithure Kindiki niwe utongoririe mihang'o iyo giikaro-ini kinene gia kiama guku Nairobi. Ndomereri yake Professor Kindiki aroiga no icigo bunge cia Unguja, Kasipul na kuria Magarini matekurugamia huraniri niguo kuheana mweke kuri kiama kiria manyitanaire nakio kia ODM. We are issuing the certificate for one Senate seat, Baringo. We also have a candidate in Mbeere North constituency. We have a UDA candidate in Malava constituency. We have another UDA candidate in Banissa constituency. And because we are now expanded and we have been cooperating with other parties under the broad-based administration, we have made concessions so that our partners in the broad-based administration will, on our behalf, field candidates in Ugunja and Kasipul as well as Magarini. We will also be fielding candidates in all the 17 ward by-elections in different parts of the country. Na turi o uteti-ini kiama kia DCP kwetukira kuria ateti akio kuria Kiambu ni kianiriire ati gitirage kwenyenya hari kurugamana Rigathi wa Gachagua hitahitano-ini ya guthie thingira wa iregi mwaka wa 2027. Maroiga ni meheanite kwendia na kuhurira ndebe ahuraniri aria mahetwo tigiti wa kiama kiu ni undu wa ithurano nini cia mweri wa 11 mwaka uyu. Maheanite ndumiriri no giikaro-ini kiragomithanitio ni munini wa mutongoria wa kiama Cleo Malala toria mwandikito Moses Gigi aratariria. Gĩikaro na atongoria a matura ma Kiambu taũni-inĩ ya Ruiru. Malala augĩte thirikari ĩrahũthĩra mbeca kũharagania mũng'ethanĩro na ohokuha ahũranĩri a kiama kĩa DCP manyitane na thirikari thĩinĩ wa ithurano nini iria ciroka nĩgetha gũtigĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ wathingitha. Anaita candidates wetu personally, anawapigia simu offering millions of shillings. Yule candidate wetu wa Banissa constituency ameitwa, ametishwa, ameambiwa wewe familia yako itafanyiwa nini, take 100 million. Jamaa akasema alhamdulillah, akachukua pesa kaenda. Oho Malala akiuga no nginya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akahuranira utongoria wa bururi mwaka-ini wa 2027. Na hii wakati ya 2027 tumesema Rigathi Gachagua haizi fanya kazi ya punda ya kupigwa tear gas, kuimpichiwa kwa ofisi, kushikwa, kufungiwa mali yake, tena akuja asema ati yeye kazi yake ni kuachia watu. Sisi tunasema even within the united opposition, numbers must matter. Netwa endorse free mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akore presidential candidate wa kiama kia DCP toria ndwa Kiambu, na netwaiguitha ni ithuothe ati kuma haturathie macinani guthi kumwendia presidential candidate witu o tukiendagia kiama kia DCP. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo hinya nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Juja George Koimburi na ũrĩa wathurirwo na kiama kia UDA, akiuga Gachagua niwe wĩna hinya wa gukeheria President Ruto gĩturwa-inĩ kia uthamaki wa bururi. Oguo ithuĩ twĩ hau tunyitĩrĩire Rigathi wa Gachagua, ithuothe tukwaria ũhoro wa kwendana na ũhoro wa kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, na makĩria hĩndĩ ya nominations cia kĩama gitũ kĩa DCP cigakorwo ciĩ free and fair. Ona he andu meciragia megũikara ciama-inĩ ciao o makĩrĩaga kinya mũthenya wa mũico marehe mbeca nĩguo maheane kĩama-inĩ atĩ magacagũrwo. Rigathi niwe wĩna kĩoneki gitũ ta andũ a Kiambu, niwe ũracira maũndũ maitũ ta andũ a Kiambu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tutigane na ũteti rĩu na aikari itũra rĩa kwa Roda kũrĩa Naikuru ya ithũĩro nĩ mamenereirie kuongerereka gwa ciĩko
cia uhaguku ugitiri makaya mao marumireire ngero iria mwanake umwe aroragirwo na mwiri wake uracurio nyumba-ini imwe rathiaga na mbere gwakwo. Maraiga ciiko cia wici wa kiahinya ni itororoketie na iratabanio na ikundi cia nyanake cia ukuru munini toria riu turamenyithio ni Robert Wamaina. Giko kia muthenya wa ira kia mwanake umwe kuma itura-ini riri ria kwa Ronda gukorwo uragitwo na mwiri wake ugacurio nyumba-ini itari ndiku nikio gicogeire matuko ya maikaria itura riri na aria maugite uhaguku ugitiri itura-ini riri ni mukiruku wa mumbatoni ya nyanakera mabora nginyagia muthenya barigici. Mundu tani ndi wa cukuru na ni ndingithi tene tondu ifatie kuma haha thi nginya harvest no nginya njetere gugakia afu insecurity ino irehetwo ni kwaga mawira tuna thina munene mwanake ore rogaragirwo ha ni mwanake munini family yake ni iramufatara mutumia wake na ciana ni maramufatara ingikinya thaa imwe ndungiuma guthi kugura kindu ndungithio kuwite thimu mwana itu ndugukoma toro kana ndukuhura kona irokeka igethwo kuguthwo search kiriu na ni mutumia imagine mwanake arakugutha search nginya kiria akugutha search kiriu gukiri ugwa ikaria ya mari na retana kuri thirikari nene kugerera kuri ministry ya ugitiri wa thiini makiugo nao no mende gwitira wiyathi na ugitiri mari micini na mawira-ine mao. Security pande hii nikimerudi chini kidogo, najaribu kuomba maafisa wetu wa usalama wajaribu kutuangalia tu. Vijana naye tungependa kuomba juni kama vijana ndio wanakuwa pengine wanajaribu kuleta hii mambo, tabidi serikali jaribu kuchunguza. Tunatambua ya kwamba sasa tuko na Ronda Police Station na tumekuwa tukilalamika kwa muda ya kwamba station yetu ya Ronda inahitaji kuwe na gari ambayo itakuwa inasaidia wananchi wakati ambapo wanahitaji. Tufati tuwekererwo ma security right na plus thirikari ehe anake wira niguo at least ona waganu opungue. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itura-inĩ ria kwa Ronda icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tuthie Murang'a kuria kurokire wagagu itura-ini ria Gikando gicigo-ini mbunge gia Kiharu thutha wa mundurume umwe ukorwa gatagati-ini gukorwo yuragite na njira ya kwita. Mwanake ucio kurerikana arahundukire kwao mucii muthenya wa ira akionekana ari na kiagago meciria-ini kurekwirwo ni aratigite oraga muiritu marari ndugu kuria mwana wa Naroko mbere yathiite kwao kuu Gikando riuriro muiritu riroragirwo ni wa kuma kuria mwana wa Nyeri. Maabitha borithi makiuga ni marikitie kwambiririo twiria ni horo rarumanirwo naguo ni mwandiki tukuria mwena wa Murang'a ya rugongo niwe Victor Kinothia. Tuthie kuria mwena wa Uasin Gishu kuria muingi na huri biacara muciini wa Eldoret makaire thirikari makienda mahuthahutherie marihi ma igoti moigite mugaru na mĩario nene ya thirikari matirahonokia mbeca cia mahuthiro kumana na ngarama iguru ya muturire toria turamenyithio ni Sarume Murugi. Amwe a aikari aya aria angi ni ahuri biacara marauga ati mawira mao ni macokete thi muno tondu kiria marendia nikio moyaga guthii kugura irio na indo ingi cia mahuthiro mao ma oro muthenya undu uria marauga ni twarire biacara nyingi kuhingo ni ndito muno tari ithio ni turaruta wira ni ngwithie ni ndendagia nguo na ni hinya urendia nguo emwe ukaria rucio nguo ndugathii umicokie muturire ni murito muno. Gharama ya maisha kwa sahihi iko juu kwa sababu hata mama wengi ama wafanye biashara wengi wakianza biashara yoyote unapata inaanguka kwa sababu ya ile gharama ya maisha. Runi marori ya thirikari gutacokia makinya maria magirire na hote kuerera utonga wa bururi niguo kuerera miturire ya Akenya agikiro gia thi aria marauga ati mahinda-ini maya ni maragerera mahinda maritu. Igererie kuya uchumi nigetha mbeca cingihe wota gutinda ukiurura na nduriendia ugatuka kire kumeta nakio muci ukari ndio na indo icio ciecoka thi utari na mbeca ndungigura tondu nduri na kindu muhuko no ungika biashara ona kindu kiu kigie goro ni ukuhota kugura. So tunaomba serikali, tunaomba viongozi wa Kenya hasa wabunge wafikirie watu ambao wako chini kwa sababu uchumi imekuwa mbaya, shule zinakuwa mbaya, walimu wanagoma, so Kenya haiendelee vizuri. So tunaomba hawa sana kwamba warekebishe. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Aikari itura ria Gacege kuria Gatondo ya rugongo Kiambu ni magomeirwo ni nyota munene wa mai kwa ihinda ria miaka maingi marauga thengia gukorwo ni makuhiriirie demu ya Karimeno 2 matigana kugunika na mai ma kunywa na ma mahuthiro mangi marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu ire ihokeirwo kuheana utungata wa mai himenjere ndobori niguo matige gutangika na atumia riu marute mitungi ng'ong'o.
demu ya Karimendo rakioha no tha ici thino re tunaguo wa mai ni ati tukibatara mai ni rui na ringi rui ru ni rurathi ringi mai magathuka haha he handu hathuku muno ni undu wa factory ya macani oko ni mai macio tunyua ringi ma marima tondu ma rui ni marakirema uguo ningi hoya muno twetherwo mai na mai gukona ni twarwarire migongo twina mathina ma nafsi gukutura tukuite mai tungienda twenjerwo mai ni tuonete thina muingi muno turaneanire project ya ciringi bilioni 14 ya Karimeno Tuda mai mathimanyu Ujuja Ruiru Thika na matura maria mange ma tauni no kuria mai macio marutitwo kundu kugutire mai ni turona ona taruo na maria maongite kwejwo ni county government ya mokire makirehe matinga hau ati meja mai magicoka na mai matioimire makiumagara magithii riu andu aya matigitwo goko matheri andu aitu atumia matura na mitungi migongo guko kwina thina muingi muno makiria na nio water source ithu no tuge tutisavitwo na justice karu gutiro ndungioka gutuike ati indo citu ithu turahe andu a tauni mai tugakoragwo tugatigwo moko matheri andu aitu magatura na mitungi migongo muciĩ watu ginotana muhia wa Maina tuthie gicwaine na mutongoria wa thitango cia muingi ni areganite na guthengio gwa cira wa ngero ya nyitani wake hinya iria atongirio mwanake omwe kuria mwena wa Mombatha ni kurumire ihoya ria mwandiki ucio wa ndeto nenda-ini Bruce Chawa uria kwirikanaga ni anyitirwo migwate ni aruti a wira na thirikari ya kaunti na makimunyamaria kimwiri indi ihoya-ini riake oigite riu ni akinyanĩirie itua ria guthengia cira igoti-ini ona gutuika mwena wa thitango ni ureganite na ihoya riake na muthia anyitite mihonge-ini ngurani ni moritio mateithĩrĩrie atumia niguo magakorwo na mucango munene makiria hari uthii wa nambere ni ritana ria kiama kia kia mohoro atumia ikiuga kaingi atumia matigagwo miciĩ-inĩ makihang'ĩra family ciao no guitemi riao rigakunĩkĩrwo ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩao Quinta Mbori gĩikaro-inĩ kĩragomithanĩtie ikundi ngũrani kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Riboti ĩyo ya Salome Murugi ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 7 nyitanĩra na Jathani Kamau kwambĩrĩria thaa 8 ũkĩamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria njĩtagwo muhia wa Maina Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Utauku tondu ni tukenagirira muno Inoro na ndeigua Friday riri guku na ni no ngorwo ho na no ndi ofethi nyumenje thio ku ngari tu muikari wa Nyeri woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Nyeri edition maundu ma guku kaunti-ini ya Nyeri kira tungenda turorwo ri ni horo wacio waca ati no nginya riro ri koma negetha kandi wetu ya kuta thibitari ni muthenya wa gatano tariki 26 mweri wa kenda mukawa-ini wa Omega Gardens Karatina tauni ino itu ya Karatina ni ndiganirie muno uko ohoro wa matawa tama matumurikagirwo tuko ni mahorire akorwo ni ta drainage citu thiini wa Karatina ni ciahinganire muikari wa Nyeri wiyumirie tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tabarira itiganite miradi yothe ni yakomire ungithii na guko Mau road mbeca iria iraheanirwo ni cia gucora barabara itari ndiku maundu maria ni ndingenda marĩrĩrio ni station ya Inoro ni horo wigie urimi wa macani kahua na makadamia na avocado thĩinĩ wa Ukotetu na muno horo wa barabara ĩno andũ atetu matũraga metagia ya kuma ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetu. Ukonyitane na andĩkĩtwo mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure anyitite mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu nĩ kwambĩrĩria thinacera cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwa makiria ma miaka 20 kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya ũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrarĩhire makiria ma ciringi bilioni 1.5 cia claims, gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya motor PSV, motor private, motor commercial ona kana ya bodaboda ũmũthĩ, hũrĩra agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe ona kana ũhũre thimũ 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo kambuni ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mĩnungo mĩingĩ ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa maguta marĩa twĩhakaga gwata mathabuni yumanaga na kĩndũ twĩtaga essential oils. Kaingĩ ikoragwo igathimĩtwo kuma kwĩ mĩtĩ na njĩra itiganĩte cia gĩscience. No nĩ atĩrĩrĩ, to mĩnungo yothe ĩkoragwo ĩbatarainie, nĩ hakoragwo harĩ na ũtongo ũngĩ mũnene mũno. Hihi nĩ essential oils irĩkũ ũĩ na wendete gũkorwo ũkĩhũthĩra? Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ndĩ mwega nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, akanũmbũia, ona gwata mahinda maya nĩ ndĩramũgatha na nĩkĩo ndoka nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ngwatanĩro, tũrikĩrie hamwe, tũmanĩrĩrie hamwe, ona tũhoe hamwe na request ciaku cia mahoya ũgĩcikagia, nĩ tondũ ĩno nĩyo Friday ya mũthia ya mweri wa kenda, ona weekend ya mũthia ya mweri wa kenda, ona mwisho wa mweri wa kenda, nĩgetha twĩneane kwĩ Mwathani na tũnengere Mwathani mabataro maitũ na gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũno makĩria. Na nĩ ũndũ ũcio njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni, tũtwarane ikinya gwa ikinya, tũmanĩrĩrie, ona ningĩ twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe, na ciongumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ. Ũka tũtwarane, ũka tũmanĩrĩrie, ũka twĩkĩrane hinya, ũka twĩhoke Ngai, ũka twĩtĩkie Ngai, ũka twĩrĩgĩrĩre Mwathani, na nĩgetha Ngai agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe.
ona jokerie ngatho arĩa othe tũrarĩ nao mũthenya wa ira kũhurũkia Metropolitan Nifon Kĩgũndũ Primate wa African Orthodox Church of Kenya arĩa othe mararĩ kũu na gũtongoria igongona, ona Metropolitan Paul ũrĩa ũgĩatongoririe igongona, arĩa othe tũrarĩ na watungatĩri a Orthodox, ashirika family ya Metropolitan Nifon Kĩgũndũ na kanitha wothe, thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Ona jeshi ya kũrĩa gũgwĩtwo Mũng'etho, kũrĩa Mũng'etho nĩ makutano kũrĩa mwena wa Ndeiya, irathimwo mũno makĩria, na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi na magegania. Na nĩ hena family hau ĩtigĩtwo nĩ mwendwa wao akũrĩa Ndeiya wĩtagwo Margaret wa Njirũ Gĩtaũ, akoretwo mocarĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3, akuire mweri wa 6 na mena biro ya makĩria ma 700 nginyagia rĩu matihotete kũmĩrĩha, na nĩ ndeto ya kĩeha mũno, na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio family ono aranĩrie na mũirĩtu wao ũgwĩtwo Jane kũgera 0721 426 645 0721 426 645 tũgĩnyitĩra family ĩyo ya Margaret wa Njirũ Gĩtaũ wa kũrĩa Ndeiya, na nĩ akoretwo ahurũkĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mwĩrĩ wĩ mocarĩ, matihotete kũmũthika nĩ tondũ wa biro ya thibitarĩ, na Ngai akĩririkane family ĩyo. Na rĩu harĩa hothe ũrĩ njĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa ihinda rĩngĩ rĩa kwĩharĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ, na ngũririkanie kũrĩa kwa Wingũ nĩ gũkuona ũigĩrĩrĩku nĩ matereba bacĩrĩri, matereba ehega, na nĩ ũndũ wa kũgĩa na Wingũ app gũthiĩ kũrĩa gwa Play Store kana App Store ũtũme rĩtwa Wingũ kũrĩ 20425 onawe kuona ũcamba, na nĩkĩo tũroiga Wingũ let's go. Reke tuge Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku nĩgetha Lucy Mwangi akĩrĩkia rũrũ tũingĩre thĩinĩ wa mahoya. Ikia request ciaku na nĩgetha tũkorwo tũkĩhoya. Oh yes, hallelujah. Yeni nĩguo Mwathani njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, we mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wendo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocio na gũtĩo. Thire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga
wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩgĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga gera mbeciro wamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai kĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita. Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Nikurikiria na ndungata yake ndwarinenema, Ngai yaremire mathibitarĩ, ndaoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Cio iria ndatũire njohetwo, ngaga nayo ngaga mwĩhoko, ndoreirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Cioho ciothe nĩ woraga, na rĩmwe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩnjora. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ, iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete. Ngwĩyoneire na maitho makwa, ũguo ndĩna wĩira mũiganu, wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka. Kuonania nĩ ũhonanagia, kuohora nĩ wohoraga, kũrathima nĩ ũrathimaga, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Wewe mũnene wa ita Jehova, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nyingĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka. Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme, ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya, roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Oh yes, nĩ manati itherũ. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Wĩ hinya, wĩ tha, na wĩ mũtugi, na wĩ mũnene. Haleluya. Mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, ũyũ naguo nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana kanitha, naguo nĩ wa kũrikĩria
agetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani na ni andeithĩtie na akamenyerera na akangite na kuma kwĩrĩgana ndĩra tũingĩre thĩinĩ wa mahoya mĩaraho ya ũmũthĩ tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa kenda tũkĩingĩra weekend ya mũthia tũkĩingĩra thikũ cia mũthia cia mweri wa kenda kota kahino ũkorwo nĩ wetereire mwathani mũno no ũkorwo nĩ ũhoete mũno mweri wa kenda nĩ gũthira ũrathira ndũrĩ hihi urona kĩrĩa ũkoretwo ũkĩrũgamia ihoya rĩakĩo mbere ya Ngai rĩngĩ na rĩngĩ wĩna ciũria nyingĩ rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ wakuire ngoro tene rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrĩtwo nĩ hinya rĩngĩ na rĩngĩ ũrarigwo kũrutia na kũno kũrora na kũno gũthiĩ nako ona nĩ ũreyũria ũgũteithĩkĩra atĩa na ũgũtĩgunĩka atĩa nĩndoka ũkũmĩrĩria na ngũkwĩra kũrĩ ona mwĩhoko Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene ndathamĩte ndacenjetie ndagarũrũkĩte nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na no ihinda inini oke na gũkĩre na kũrũmbũiye na gũkinyĩrie wega wake mũthuri ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ ũkũririkana agĩtũra na agĩikara ona akĩrĩrwo nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ no ririkane nĩ etereire mĩaka mĩingĩ mũno no ririkane no akũraga mĩaka no yathiaga na mwĩhoko na kĩrĩgĩro gĩa kũhingĩrio kĩranĩro akona ta gĩatoma ta gĩakinya mũthia akona ta ariganĩire na nĩ atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ acereirwo nĩ ageni mũthenya ũmwe wa mĩthenya ageni magĩũka kwa Ibrahimu ũgĩthoma kĩambĩrĩria 18 uthi harĩa mũhari wa 10 nake agĩkiuga atĩ na mũhari wa kenda hau thutha hanini ũgĩcoka nĩ hĩndĩ ageni macerire mũhari wa kenda koiga magĩcoka makĩmũria atĩrĩ Sara mũtumia waku arĩ ha nake akiuga atĩrĩ he gũkũ hema thĩinĩ nake agĩkiuga atĩrĩ ndirĩ hingo itagagũcokerera ihinda rĩa mwaka rĩa komanĩria na rĩrĩ Sara mũtumia waku nĩ akagĩa na kahĩ nake Sara akĩiguĩra ũhoro ũcio thutha wake mũromo-inĩ wa hema mweri wa 11 mũthiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa Ibrahimu arĩ mũkũrũ mena Sara na nĩ matindĩkĩte mĩaka mũno makĩria mĩaka ilikuwa imesonga ningĩ Sara nĩ aninĩte maũndũ ma andũ-a-nja mweri wa 12 waragia Sara ũrĩa athekire aigua atĩ nĩ ekũgĩa mwana arĩ mũkũrũ no nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩa mwaka ũgĩkomanĩra makĩrwo Sara nĩ agakorwo na mwana wa kahĩ na Sara akĩgĩa na nganja na Sara agĩtuĩka agarũrũkio thena rĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ agĩtheka na akĩgĩa na nganja no nĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩire na makĩrathimwo na mwana wa kahĩ ũgwĩtwo Ithaka mũtũrĩre-inĩ no taguo tũkoragwo tũhana arĩ na arĩ ithe witũ ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia ũhoro wa gũte mwĩhoko ũhoro wa gũte kĩrĩgĩrĩro ona rĩngĩ ũkahoya mũno ndũcokeirio macokio rĩngĩ nĩ gathĩna ka bamĩrĩ rĩngĩ nĩ wagi wa wĩra rĩngĩ nĩ kĩhiko kĩrũgame rĩngĩ nĩ ciana ciaku igĩe mũciĩ nĩ wĩra nĩ ũhoro wa gĩthomo maũndũ magathi magĩkururagia nĩ kũgĩa na gwaku mũciĩ no keyũria nĩkĩ kĩragiria Ngai agwĩkĩre na kũicokeria mahoya nĩkĩ ataramacokia no nĩ atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no agoka eterera ihinda rĩa Ngai Ibrahimu akĩrwo mwaka wa komanĩra nĩ magakorwo matanahirwo na mwana wa kahĩ ona inoguo ndoka gũkwĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ agatũma maũndũ magĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo reke tũhoe nĩ tũgũkũgoca tũgũtĩĩa na tũgwambararia na tũgũkumia Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiga muoyo gũtũma tũkorwo twĩhogwata mahinda maya nĩ wega mwathani amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ ona gũtũhe kanya ga gũkũgoca na gũkumia na gũkũhoya na gũkwambararia mwathani ona kũgĩa na ihinda rĩa kwĩitũrũra mbere ya kĩgongona gĩaku mwathani etĩkĩra gũthaithĩka Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tũkũherana tumbũre mehia na mahĩtia maitũ nĩ tũtigĩte njĩra ciaku nĩ twarĩtie nĩ tugĩte nĩ twĩkĩte nĩ tũbangĩte nĩ tũthugundĩte nĩ twĩkĩte maũndũ matarĩ mega nĩ twagĩte gũkũigua na gũgwathĩkĩra tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme na igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke nĩ wega mwathani wĩ tha wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha nĩ wega mwathani gwatana kĩrathimo kĩa mbura kũrĩa rĩra kũrĩa tũirĩte no ĩkura mwathani nĩ wega ona nĩ mahinda maya na mweke ũyũ mwathani
Ngai twagioka kwiturura mbere yaku etekera gutuigua etekera guturumbuia na waturirikania uhoro wa kuhoya tweteire na twirigireire na ihinda ria kinya ni ugatuma maundu magirire ukorore mĩciĩ itũ na ritho rĩa tha ukorumbuie ihiko na ritho rĩa tha Mwathani ona aria singles ona aria ritũ mohoke wega na matarĩ ciana matuge nacio thengio Mwathani arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ nĩ wega Mwathani aciana irio heanĩte mahinda-inĩ maya Ngai irokũraikio hegaga ikienda guo nĩwe ona andũ Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo rikana na arutwo rĩu me mathukuru-inĩ mamenyerere no marũmbũiye tũgĩtira mweri wa kera tũkĩingĩra mweri wa 10 ingĩ mambĩrĩria igeranio cia mũthia wa mwaka ona angĩ mahinge thukuru mweri wa 10 ona angĩ mambĩrĩria igerio Mwathani Ngai cia grade 3 grade 6 grade 9 ona KCSE Mwathani Ngai twamaneana na kũrĩa gwatona utwa ma university na rĩu kwĩna mĩgomo ya arutani ma university mahamũingĩ Mwathani ũrwe onania tekera kũririkana aciari hareri na arutani Mwathani etekera gũtũkĩra na ũtũririkane mũico wa mweri wa kenda Mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro tũtuge nacio Mwathani tũbataire mbeca twĩgomanie mũtũrĩre na tondũ thahabu na betha nĩ ciaku tũteithie tũgĩe nacio twĩgomanie tũrĩhe mbirũ tũrĩhwo tũrĩhe mathirĩ tũgũtungate na indo citũ ona ningĩ tũrũmbũiya arĩa matehotete Ngai etekera gũthaithĩka Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ methete mawĩra na mationete oro maririkana kwĩna angĩ meteire interview Mwathani gwĩkana nĩ mekĩte angĩ Mwathani mari mahotanire no marũmbũiye Mwathani ona biacara cia andũ aku na igie na umithio nĩ tũgwetereire nĩ tũkwĩhokete nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire Mwathani ũko tũhotanire ũko tũrũmbũiye ũko tũnyamarũre mũico wa mweri wa kenda nĩ tũkwenda gũkuona Mwathani ĩtĩkĩra kĩĩranĩro na ciĩranĩro ciaku ihinge Mwathani Ngai mũtũrĩre-inĩ tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ mũnene wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩkĩo tũkũnyihana tũkire kĩmbere ya gĩtĩ kĩa ũnene tũgũthaithe maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ aku Mwathani nowe nĩ ũtũhotanagĩra mbara nĩ nyingĩ na nĩ ũgũtũrũĩrĩra gĩtũrangĩre no tũgitĩre no tũmenyerere gĩtũrũmbũiye no tuonekanĩre no tũhotanĩre gĩtũkĩre na njĩra ya magegania na ya mwanya Mwathani no rũwe mbara ciitũ twaria thakame ya gatũrũme gwata mĩhaka-inĩ itũ twaregana na mbũkĩrĩra mbara ngũĩ rũthũro rũmena Mwathani Ngai njuko Mwathani Ngai ririkana mbira ona birithi na arĩa othe maigagwo ũgitĩri wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Ngai yũkĩona mahinda maya ũcerere ya arwaru Mwathani me mĩciĩ me mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte na kũgera mĩtũnda ĩrĩa Jesũ ahũrirwo twamũkagĩra ũhonio Mwathani ndaria ũhonio kũrĩ arwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona ũririkane arigitani othe gatagatĩ-inĩ ka macio kwĩna andũ mena kĩeha na ihoru mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ nĩ makuhĩrĩirwo nĩ matigĩtwo nĩ endwa ao angĩona nĩ kũragwo angĩona matiũĩ kũrĩa marĩ ta bamĩrĩ ya mũmbirarũ Mwathani na mbirarũ arĩa birithi makuĩire kũrĩa Mwathani Haiti na arĩa angĩ Mwathani ona arĩa angĩ tũraigua mohoro tũkamaka makũraga na kũragwo kwĩruta muoyo na maũndũ marĩa mangĩ cerera ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya momĩrĩrie no mekĩre hinya naguo roho wa itu wa thakame nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ mwega wĩ mũtugi wĩ mũigua tha Ngai tũririkane no ringwo nĩ tha gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena macira ti mwaka ũmwe ti mĩaka ĩrĩ angĩ nĩ gũkungĩrio wara angĩ nĩ gũtunywo indo ciao angĩ nĩ kũigĩrĩrwo igenyo angĩ nĩ maũndũ macio mekire wĩonanie na kĩhoto na ũma irorũgama ririkana arĩa menjera na rũmande Mwathani Ngai no macenjie no magarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani no hotanĩre arĩa matekire mehia mahĩtia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona mekire mahĩtia Mwathani ũmaririkane tondũ you are God of another chance Ngai mwega na Ngai mũtugi etĩkĩra gũtũiguĩra tha etĩkĩra gũtuonekanĩra etĩkĩra kũririkana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega ũhande wega na ũhande ndungata ciaku wega ũhande ona arĩa matungatagĩrwo wega ũhonokera matahonokete arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko kanitha waku ũtũũre narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario Ngai mwega na mũtugi ririkana bũrũri witũ wa Kenya ririkana ũtongoria waguo mahinda ma ũteti ũingĩhĩte mahinda ma mbũkĩra cingĩhĩte ungumania ũkaingĩha wĩtahĩri ũtheri mũru wa indo cia mũingĩ ũtunyani ũhami na maũndũ marĩa mangĩ makoretwo kuo Mwathani ona economy na thogora wa mũtũrĩre ũkambatĩra etĩkĩra gũka Mwathani no tuonekanĩre Jesũ ũrĩho maũndũ mathiaga wega etĩkĩra gũka bũrũri witũ wa Kenya ũthamaki waku wĩkwo Kenya o ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ etĩkĩra gũtũigua tũgĩgũthaitha tũnyihĩte na tũtumbethekete mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene etĩkĩra kũrũmbũiya andũ aku othe Mwathani arĩa menja wa mũbũrũri ũmaririkane mabũrũri-inĩ macio marĩ no monekanagĩre Mwathani amonage umithio wa mawĩra mao narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ũka Mwathani na nĩgetha wĩonanie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe
mwathani andu aku nimekumagara mathi kurehana gukuhe twahoya tha cia rugendo twahoya gukinya thayo tukigera riera-ini thi nyumu mai-ini tugikuo ni migithi tugitwara tugithie ona othe matoithagĩrio iria ciothe itukuaga nao mamenyerere twaria thakame ya gaturume twaregana na mitino twaregana na ikuo twaregana na nguraro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mutugi na rikana arĩa me mawatho ikĩro-inĩ itiganĩte no marũmbũiye no monekanĩre mwathani Ngai ũkarĩguo tũiguĩre tha no tũririkane ũkarĩguo tũhotanie no tũnyamarũre ũkarĩguo tũtongorie no tũtereve mũico-inĩ wa mweri mwathani tũgũbataire wĩonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani tũmaciĩranĩro ciaku ihinge rĩu na mahinda-inĩ maya mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wikendi ĩno ya mũthia twameneana moko-inĩ maku kũrĩa andũ aku othe megũkorwo na maũndũ marĩa mekuo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ĩtĩkĩra kũrũa mbara citũ ingĩ tũtingĩrũĩrĩra noyo tũrũĩrĩire mwathani ingĩ tũtingĩtoria noyo gũtũhotanĩra rĩu hamwe na macio na mĩbango-inĩ itũ na meciria maitũ tũherekereria na kũrĩ we twĩna kĩĩrĩgĩrĩro mwathani nĩ ũgũtũigua no tũhingĩrie no tuonekanĩre no tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe ndaneana kambuni ĩno ya Royal Media moko-inĩ maku ũmĩririkane kuma mwambĩrĩria wayo wa Chairman Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family tora we Ngai na we mwathani na we matũria na mũmamenyereri mwega wa mwĩrĩ ũingĩ wa matukũ na kĩrathimo gĩtikana imekinya gĩtikana moime thutha gĩtikana moime ikinya na gĩtikana matige matwanage nakĩo hakwa haha ũmatũrie na mwathani toguo kĩrathimo gĩaku gĩthiage mbere yao mwena na mwena thutha na thutha oho kũrĩa guothe marĩthiaga ũtũranagia nao Ngai nĩ wega mwathani Ngai nĩ ũrũgamĩrĩri wa Royal Media kuma MD wa Shiro Waru directors othe ndamaneana kũrĩ we nginya wa programming Fred Navune na arĩa othe mahetwo ũtongoria ũmaririkane no monekanĩre aruti wĩra othe maririkane no monekanĩre mwathani Ngai ona matuikagia kwa inoro maririkane no monekanĩre mwathani Ngai ona monjoithagia gũkũ maririkane no monekanĩre na wongerere angĩ memeneke no na family ciao mwathani Ngai ona o mwathani meke maũndũ mega kaburi na Royal Media ndaria kĩrathimo gũtherema ũgacĩru ũkinyanĩru na wagĩrĩru nĩ tondũ wĩtha na wĩhinya na wĩ mũtugi wĩka macio mothe ona ni ndungata yaku na nyũmba yakwa ntũgũbataire rĩu hamwe na macio kwĩna andũ matũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 agĩkũrĩa kwa X @inoro kana mũturu wa mũiro agĩkũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored agĩme diaspora agĩme kwa YouTube agĩne silent listeners ĩtĩkĩra gũtũhingĩria mothe tũkenina mweri wa kenda na tũgĩtũra igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we ũtũigua tũrũmbũiyo tuonekane ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũhe thayũ ũtũhe ũtũrania ũtũkinyĩrie wega waku mwathani ciĩranĩro ciaku hinge mĩtũrĩre-inĩ itũ na kĩrathimo gĩaku gĩtũranie hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho uga amen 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 na no korwo hau na ndũine na mwathani na nĩ ũkwenda kũhonoka na kumbũra Jesu nĩ mwathani ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjĩkaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa ndũrĩria kĩhonoko njiũrĩria na roho waku mũtheru na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa gũkoka he muoyo wa tene na tene niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra amen amen thengio Ngai nĩ awahonokia tũro mamenyeire thakima ũkia ritho matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa gũkoka mahe muoyo wa tene na tene arĩa matahonoketio mahonokia matũrie kĩhonoko tũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku we wahonoka umbũrage Jesu nĩ mwathani uhoyage muno ndukae gukinya magerio-inĩ uthie kanitha na wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama uthomage maandĩko na Jesu nĩ mwathani na nĩtũĩ no tũgũkinya gacũmbĩrĩ tutafika pare Kirere one Sarah K oh yes tũgĩtirĩra mweri ũyũ wa kenda tũgĩkinya gacũmbĩrĩ ka mweri wa kenda oh yes na thutha thũno ĩteng'erete kũigua ta ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩteng'erete kũigua no nigga do le koni no haya
Oh yes, haria gacũmbĩrĩ na no tũkũrĩkia rwĩmbo rũu noho Jesu anjetereire na nigetha ndĩkie rũgendo ndona rĩcho wa Kĩmotho wa njĩra family yothe ya Verisa wa Mũimbũgua kana wa Jaki nĩ matigĩtwo mamuoha na Njeri ng'a kaurũkio Tuesday ũkĩte kũrĩa Gĩtithia. Pole sana kũrĩ family yo hena Njenga wa Karũgũ nĩ matigĩtwo nĩ sister ya mama Karũgũ gwĩtwo Rahabu wa Kaguemo wa Gathu wa Roromo Mũrengeti na kwĩna Itega Sande mweri 28 ya kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ na pole kũrĩ family ya Mũtigaire Mzee Gĩthanjĩ wa Kĩnyogori nĩ gũtigwo mamu wao Josephine Muthoni Ngai omererie family yo na mahethayo na ningĩ amakinyerie wega wake mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori na hena family ya Amagi wa Kamuno matigĩtwo nĩ tata wa gwĩtwo Wambui wa Njoro na akiuga pole kũrĩ kazini ciake Kĩnyanjui na Njogu na Karoga na Ngai akĩmomĩrĩria na agathikwo Tuesday kũrĩa Njoro poleni sana na ngĩothe mũragera moritũ na nĩ twaririkanio nĩ maandĩko atĩ tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro tũtigakue ngoro tũthiĩ na mbere na kwĩhoka na gweterera Mwathani na kwĩrĩgĩrĩra Mwathani tondũ nĩ okaga na agatoranĩria andũ ake na akamahotanĩra onawe no ũkũhotanĩra onawe nĩ ũkwagĩrĩria maũndũ onawe mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩra nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ maingĩ na manene na mamagegania ũrekererie wega mweri wa kenda ũingĩre wega mweri wa 10 na ũhotani. Rĩu nginya tuonane Sunday rũcinĩ kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro Mũhotheres Gĩathĩres Gĩcunjĩres Mehiares Mategares na irathimo fu gwenda kũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha aroigua mahoya manyu na aromũririkana na aromuonekanĩra mũnyamaro ũrĩa mũhatũre
ona ningĩ amũrĩithagie na agomanage na mabataro manyu na rĩu thayo wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani ona mũmwende nake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ wikendi ĩno kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya mwĩ mawĩra-inĩ manyu mwĩ ng'endo-inĩ mũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ona maũndũ-inĩ manyu mothe. Kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu na njiarwa cianyu rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Ikĩhanda thaa 8 Jathani Kamau nĩ aroka nĩgetha mũkorwo mũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha Jathani arĩkania na mohoro macio nake Jomo wa Nyathira nĩ egũkorwo ka nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria. Karibu sana. Thengi muno ndungata. Ndia na ũru. Asante wega. Oh yes. Na waikara ukimenyaga atiriri ni tutwarithagia wega. Ngai aroga thũnjagwo. Ithaa rĩrĩ rĩgima ni tuiguaga wega muno tukirikiria. Tukagoca batheru. Amina. Na kiugo kĩa Ngai tunengereria kiugo kĩa Ngai. Amen. Asante wega. Yes. Amukira Ngaithi. Ndaci amukira. Cia Joy wa Macharia. Atũire kũ? Ahikire. Hai Joy reke ona nginya ndangĩhũraga thimũ. Ndangĩhũra. Ona kana atwĩtĩre gacai handũ. Handũ ha mũndũ amenyaga atiriri. Ati we are just colleagues. By the way, Morir. Sure we are just colleagues. Ginya gathimo gakuga hi, how are you? Hi. How are you? Ndakuhuragira we. Ai, niĩ Joy rĩ. Niĩ twakorwo Joy ndĩmwĩrĩgĩte atanathiĩ rũtha. Niĩ twaragagia nake. Oh, aya. Tondu you are just not colleagues. You are not just colleagues, yes. Nĩ tumiranĩtie ngoro na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩguo. Rĩu kwenda kũhuragĩrwo rĩ, menya nĩ ũrahũthĩka ũru. Aya. Ta content creator. By the way, the content creator hũthagĩrwo ta content creator. Ona rivari rĩ. Akĩhũthĩrwo ta river. Ko. Ni kũrĩa nĩ kũrĩa nĩ mathiko ira. Ma bishop wa kanitha wa African Orthodox Church Metropolitan Ifon Kĩgũndũ. Mũthikabu mũnene. Ũrĩa twarĩ nake kũrĩa igongona rĩaku. Tondũ ahurũkire after igongona rĩakwa gũthira thikũ 7 ahurũkire mweri 14 rĩu tũramũthikire mũthenya ira kanitha wa African Orthodox Church kũrĩa Mĩrĩthũ Ndĩia andũ etagwo Mũngetho na Makutano na ndĩrĩa ndĩmũgeithie mũno nĩ jeshi yakũ kwa waciairwo Kĩrĩnyaga no rĩu rĩ ũtungata-inĩ wake akorwo twagĩtungata kanitha wa African Orthodox Church Nairobi nĩ moigane Nairobi na Kenya yothe no orakĩrĩ mũnene headquarter rĩu nĩ Mĩrĩthũ nĩ kwanathikĩrwo kanitha-inĩ na nĩ makuharĩrĩirie na Catholic tondũ gũtuĩka batha thĩinĩ wa Orthodox rĩ ũngĩtuĩka batha mabatha ma kũu nĩ mahikanagia koguo ũngĩhikania no ũkinyire gĩkĩro gĩa batha no ũngĩaga kũhikania no ũkinyire gĩkĩro gĩkĩ kĩa Metropolitan koguo we rĩ ndararĩ na mũtumia ndararĩ na ciana rĩu ararĩ monk no wa monk arĩa mathiaga monastery nĩ marĩ nginya monastery yao ndarĩ mũtumia so nĩgetha ũkinye gĩkĩro kĩa bishop ũyũ rĩ no igũrũ gatagatĩ gake na one monk ndamwĩta Metropolitan rĩu ũrakĩrĩ magayanĩtie na icigo rĩu no ũrarĩ mũnene biũ wa kanitha wĩtagwo African Orthodox Church of Kenya koguo rĩu batha wakwa wa Orthodox nĩ ahikanagia no ũngĩenda kwaga kũhikania wathiĩ na mbere akorwo ndũkũhikania no ũtuĩke nginya bishop thĩinĩ wa kanitha wa African Orthodox Church no ũngĩkorwo nĩ ũhikanĩtie ũgaikara tu gĩkĩro gĩa batha matũkanire mwaka wa 1054 na Gatoreki rĩu kuma hĩndĩ ĩyo magĩtindĩkĩte ũguo ĩni tũthoma kaũndũ Father Theophilus Pansirasa na maragia Kĩngiriki maragia Kĩngiriki ithi twaragia Katholiki makarigĩtia rĩano na nyuĩ maragia Kĩratini yes maragia Kĩratini na kũrĩ angĩ maragia Gĩtupac na mũhumbĩre ũcio ũnjĩre atĩrĩrĩ ũndũ nĩ aregire gũkũra ta njĩra samanĩtie na brother yanyu ũngĩte John Gĩtema okĩte John Gĩtema twambũkũmbũkana Tupac wa gridi ati aitaga ati na gĩthũngũ ati the remnant of Tupac Shakur ati Mark George ati rĩu nĩo matigari Tupac Shakur ati nĩo ũtwarithagia rĩu tũrendi wa Tupac Shakur nĩo etagĩtambaya mũtwe ona nĩ ngũkaguo mũthenya ũmwe reke ngwĩre ũgatũrendi we ũngĩhoa kĩhu rĩ etagwo atĩ kanyamũ kau George Dira etagwo Durag Durag kana nĩ Durag Durag G D-U-R-A-G AG
Drag. No jikira runi. Yeni. Ekira nagira mufuto na ki. Hatigiti kwandikwo. CWA. Toria tiriri. Oguo riu kegayanĩtio ũguo haha ũguo nĩguo atĩa? Nĩguo haha. Ũthia kũigua renda gĩtamba akĩria. Na wĩ mũndũ rũme? Ĩno thĩ nĩ yathũkire. Ngoka na gaka hĩndĩ ĩmwe. Kama ni chagate kana no kuhumbira. Kana no kuhumbira mutwe. Oh no fashion. Aya. Befari tugurira taka twina ndungata. Niĩ ndikwenda. Niĩ ndikwenda. Oh, kau. Kana mutushi. Kau. Enderia nja mone mbia icio. Nĩ orenda niĩ ndingĩenda maũndũ macio. Mũtũrithia inyanya nĩ ciakinya. Ndo. Ticio twikaga nĩ handova. Nĩ handova tũgwĩkaga rĩu cio weterere cio ikinya. Ithana ndoka. Ona kwanza ti hĩndĩ ũko ũyũ. Rifari. Oh. Rifari ti hĩndĩ ũko. Ai hakinyire tene. Rifari akinyire tene. Agothite mathaa make manana umuthi. Ndakinyetie kindu. Ngagwire. No mokuo no. Yera ngija kafe muthuri murata wakwa. We gwiharagiria uguo ni tondu riri. Ni njathari wathoma mohoro. Oro ngija pango. No kinya tuvange tume aigue comfortable. Nini guka njathani. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Ukire mwega muthikiri wa Inoro FM nicihandite thenya cia miaraho na mane matamo ma mohoro maria tukuhaririirie ni njitagwo Jathan Kamau. Kiama kiria kirathana kia UDA nikineanite tigiti cia murani kuria horani itura ngurani hari ithurano nini cia mweri wa 11 mwaka uyu. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni otongorithia mihango yo thini wa ikoro kinene kia kiama guku Nairobi. Lumeri-inĩ yake Kindiki augĩte no icigo mbunge cia Ugunja, Kasipu na Magarini matekurumia ũhorani nĩguo kũhe mweke ũcio kũrĩ kĩama kĩa ODM. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wainaina wa Kamũkwa ena riboti ĩno. Akiaria hindi igongona rĩu munini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki augĩte atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩharĩirie na njĩra ĩgwete kũrũĩra itĩ cia seneta wa Baringo na icigo mbunge cia Mbere ya Rũgongo, Malava na Basila ithurano-inĩ nini iria cirĩgĩrĩirwo gũtabanio mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. We are gathered here to issue nomination certificates for the successful candidates who are going to be the flag bearers of our party in the by-elections of 27 November 2025, and we are issuing the certificate for one Senate seat, Baringo. We also have a candidate in Mbere North constituency. We have a UDA candidate in Malava constituency. Oroho Kindiki augĩte atĩ kĩama kĩu nĩ gĩkũnyitanĩra na ciama ingĩ iria cirĩ rungu wa thirikari nyandandũku gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahanda ahũranĩri a itĩ mwanya mwanya guothe bũrũri-inĩ. And because we are now expanded and we have been cooperating with other parties under the broad-based administration, we have made concessions so that our partners in the broad-based administration will, on our behalf, field candidates in Ugunja and Kasipul as well as Magarini. We will also be fielding candidates in all the 17 ward by-elections in different parts of the country. Na agĩtetera thirikari ya Kenya Kwanza, Kindiki nĩ atũgĩirie mũrutĩre wa wĩra wa kĩama kĩa UDA akiuga atĩ muoroto wa kĩama kĩu nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyanĩria ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ. I have no doubt whatsoever when the time comes for us to account for our first term, we have a very strong report to give to the people of Kenya. This party is beyond the current leadership. We need to sustain this party 50 years, 100 years, 200 years of consistent policy implementation around social transformation, economic transformation, if we want to take Kenya to the next level. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotu kinotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Minister wa gĩthomo nĩwe Julius Migos Ogamba arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mwena wa Mombatha. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongorio nĩ maseneta Catherine Mumo na seneta Leki Senku, kũrĩa Ogamba arathiĩ na mbere na gũcokia ciũria ciĩgiĩ gĩthomo. Tũnyitane na mwandĩki witũ Francis Made atũmenyithie marĩa marahianĩka mwena ũcio. Made.
Thengi muno ni ndirakunyita wega ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ya Mombatha na ni kuria minister wa githomo CS Julius Ogamba ekinyetie mbere ya kamiti ya seneti egie githomo na kuria aragithie na mbere na gutariria maundu ngurani megie githomo guku bururi-ini na mamwe ma maundu maria kamiti ino ikwendaga ataririe ni iguru rigie mathukuru matari ho oro hamwe na aruto matari ho gukorwo makiheo kigina nitukoretwo tukigwa ni kuri na kigina kirarutwo kuri mathukuru matari ho na minister agicokia iguru rigie ndeto ino oiga ati thina uria munene uria ukoretwo wi ministry-ini ya githomo ni ati ndari na ithabu kana ministry ndari na ithabu riega ria kuigana iguru rigie ni mathukuru maigana maria mari kuona mabatie gukorwo makiheo mbeca na arikia kuga ati ministry ni irathie na mbere na gwika uthuthuria niguo ikorwo ikimenya kuri na mathukuru maigana guku bururi-ini maria mabatie gukorwo makiheo mbeca oro hamwe na aruto tondu aiga kwa ihinda riri matire na ithabu riega rionania mathukuru maria mabatie kuheo mbeca kana maria matabatie gukorwo makiheo mbeca maria maretwo ghost schools na oiga ministry yake ni irathie na mbere na gwika ithabu riu na ni gukorwo ikirekereria report nigetha kunina thina ucio mamwe ma maundu mangi maria egutumi maria arikia gutariria ni iguru rigie gucererwo gia kigina kuria mathukuru-ini kuriga ni gukoretwo na thina wa mathukuru kuria roiga mwaka wa githirikari wa mbeca na mwaka wa mathukuru wa mathomo ni ikoretwo itegutwarana wega na nikio ringi aroiga kurakorwo kwina gucererwo gwa kigina giki undu uria arathi na mbere na kuga ministry ni arathi na mbere na gukirutira wira na undu ungi arikia gukiaririria ni arikia kuga ati ministry ni guthi na mbere na gwika uthuthuria akiuga ni kuri na arimu makoretwo makiandikitwo ni ruhonge rwa TSC na agakiuga matire athi na mbere no tungata ni amukuona angi ni mathire mawira mangi no makoretwo mario haria mandikitwo akiuga ni ithabu rikoretwo rikimahingica ministry-ini ya githomo maundu mangi kuratanywo hihi ni gukorwo akiaririria tondu no arathie na mbere na kuhungwo ni kamiti ino ni iguru rigie mugomo uria urathie na mbere wa arutani na aruti wira ama university ndakoretwo akihutia wira ucio iguru ria mugomo ucio no ni tugukorwo tugikumenyithia maria megukorwo magithie na mbere kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha gucokia mwaro na kuria studio ni njitagwo Francis Madi nĩ ngatho cia mwanya Madi na twina mihoko ni gukorwo ituharĩria riboti yo maũndũ marĩa megukorwo makĩmiria thĩinĩ wa ũndũ ũngĩ tiga gwĩcokia mwaro kũrĩ mũno wa kũihũria ndakiona referee na ikinya niĩ njĩtagwo Jathan Kamau Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ